Muiritu uyu uria ukurikanite ta Sarah Nyongesa akoretwo akihonia nguraro mwiri-ini wake iria arauga ni cia kuhurwo ni mumwandiki kuria arauga ni arumagwo nginya na magego. Kuna kitu ya kitoka chopo na kuchapa. Unakuchapa aje? Kama kofi ama ngumi ama kitu yote akipata mbele ni kuchapa na kuumwa. Wewe ni kazi ufanyangi ama unamukosea watoto ama? Nafanya. Manoyo agerete ngero ya kuriwa na magego guku nyondo, akariwa guku moko na akagwarwa guku thio uguo ugakorwo ha ena dent, yani marema nginya makahorerera, na ni kuonania mwana ucio aturite atecetwo guo ni gukiririria kana ukorwo ni heho ekiritwo ukorwo ndangehota kwaria. Nie reuga ona die dai imagine maundu ta mana nie anjuga makoragwo Saudi by the way. Diresi lo makorwo guku. Sarah arauga hwaini umwe ahurirwo bara ya githigithanio na akiurira nduka-ini imwe mwena uyu kuria arahonokia irio. Kaitu gaka ni ndahingurite nduka uguo mathaa ma hwaini ayuka kaingirite nduka karirite gikoria niki urarira akinjira atiriri nikahurwo ni mutumia mukandiki gita mutumia neiba okione niki tugikarora tukiona ni kweri kaitu kau nikahuritwo muno. Riu niho twoire ikinya tugithie kuripoti uhoro ucio. Mwikwirwo ni murutani thukuru-ini wa Gatuanyaga na ni arikitie gwikio ngono aikari makienda atacukirio makinya mahio. Mbere tucoka kumuteithĩrĩria na ni kumaka muno njiguite ni mwarimu ureka gikota kiu na ni mwarimu ikaraga na ciana no cio ni mwana nake we nyumba gwake kiguo no tuhoe ona ciana cio athomithagia thukuru oko he mwana ogeire maruta macio mahũre ripoti mucireka gukira mahũre ripoti na tukorora ucio nginya harĩa wagĩrĩirwo kinya. Uri ngienda nie ingienda mwana uyu one haki yake na ndakaneke mwana wa mundu ungi uguo tondu riu ni mwarimu tanjira ena ciana ta 100 kirathi ungikorwo ciana icio imakaguo guo kungikorwo kuhana atia. Ino ni ceceni ya Inooro TV Gatuanyaga Thika na ni njitagwo Moses Ngigĩa.